Ciana icio igiri cia nyina umwe ciratigitwo moko-ini ma muruti wao wa wira na uria urari mumarori aramagaruruka na arama ya maroretie bururi-ini wa Uganda. Kuringana na ndumiriri ya mafitha kuma ruhonge rwa DCI ruria rurikitie kuhithukia mutumia uyu wa ukuru wa miaka 32 na uria ni raia wa bururi wa Uganda ni mataririe uria makoretwo mabikite uthuthuria kuma riria ciana icio ciorire. Ndumiriri ya ruhonge ruru rwa DCI ikiuga niturikitie kuhithukia ciana igiri iria ciraiyitwo muthenya wa ira mwena wa buruburu na riu iri moko-ini mega. Ciana ici iraroretio mwena wa Uganda na ciana ici ni cia ukuru wa miaka 4 na miaka 8. Ndumiriri ino no ithiite na mbere na kuga unyitaniri wa ruhonge rwa DCI mwena wa buruburu na ruru nao muhakan-ini wa Busia niguo gucungiriria kuonekana gwa ciana ici na guikio ngono kwa mwikuwirwo uyu. Uthuthuria uria urikitie gutabania wonanitie ati mwiritu uyu ariyire ciana ici riria aciari ao marathiite mathiko mwena wa Meru na riu niarikitie guikio ngono etereire gugakinya igoti-ini. Ni huyu mama anaitwa Masigakuya. Shiko shia shana kura na jira ya kirigani odokoreto wehereira na jira nene guko furorini. Kuriege shiraga kaimana na gutigashi ya riao na kegireko. Kuriege shirone kana shinyitetu wakia hinya na ige shioragetu. Aciari ni makoretwo mahinyiririo gukorwo ritho na migendere ya ciana ciao niguo gwithema mogwati ta macio. Hadoini ha Kameme TV getwo baithira wa Kihara.